tamu ino yakwa ya gukorwo ndi MP Thika ni twathondeka a very very big difference, especially maundu infrastructure ya macukuru, infrastructure ya administration, ya road network, thitima cia bara iria twitaga street lighting, na maundu ma mai. Uguo ucio ni undu ungenetie muno na Thika twamitiga totally different. Na riu ndirakena ngiri gwetha giti kingi kinene nene kia governor, na ndiramenya ona Kiambu tukirikia miaka ino 5 ni mwahe giti giki ni tuko tumikite difference. Again, policy yitu twi Thika na twi office yakwa ya CDF na ya member of parliament wa Thika, ni twathondekire statement na tukiuga mundu wothe wiyite public utility kana mundu wothe renda kuya public utility no wira manararuta tondu no to reclaim na gutira makania uria gukorwo ikite, na nitugeragia muno tuona mundu akiria gwika maundu mau tukamora approach o tene tutanakinya maundu ma magoti-ini, no kungikinya ni gutwara mundu igoti-ini tutikoragwo na breki tuthiaga ithuĩ tũrĩkĩtie. No issue ni atiriri ndũngĩiya kindu kia public na ni kindu kiria kirateithia muingi ni undu wa your personal gains. Ta riu kiwanja giki ni kiahuritio ni andu acio twitaga turia neme na gigakwo mukawa, na mukawa ucio ni twacokire the office yakwa ni twanyitanire na DCC uria wari ku ihinda-ini riu na tukiheria mundu ucio wekite maundu mau, na thaa ici ni ukuona wira uria turutite haha ni wira ugutura miaka mingi muno na ni wira urateithia makiri ma residents a Thika. Umuthi nie ndi mundu mukenu muno ta muruti wira wa thirikari wa Thika ni gukorwo project area yakitwo na mbeca cia thirikari, National Government Constituency Development Fund NGCDF ni yetikirire gwaka wabici guku tauni thutha wa kuheo compound ni Deputy County Commissioner witu na agitikira njakirwo wabici haha. Ni wabici yakitwo wega muno na igakwo kisasa, na wabici iri hota go serve members of the public mari handu hakuhi haria ndirakoragwo karari ka wabici kanini na karari handu hehithite. No riu ni wabici handu very open, mundu wothe wa location ino ni ari hota guka service haha na akaheo service iria yagiriire. Kwa ndiracokeria muheshimiwa witu Patrick Wainaina wa Jango, MP wa Thika Town constituency, ni undu wa gwiciria administrators na gwitikira gwaka wabici teno. Ni wabici irakirwo na 2.5 million, iracokerwo ngerero 1 million. Turaka cioro kana public toilet andu aria mariuka kuheo service guku, na turacoka turagura furniture. Kuo ni wabici well equipped na customers aitu ni mariuka na magakena.